Nĩ gĩcanjama gĩtarũ Kabete, barabara-inĩ nene ya kuma Kabete gũthiĩ Kikuyu, mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya ũkĩmundia mwaki matatũ ya ũkui wa mũingĩ thutha wayo kũgũtha na kũraga mũtwarithia ũmwe wa bodaboda. Kũringana nao nĩ matarĩirie ũrĩa mũtino ũcio ũhanĩkire, gũkũ makiuga ngari ĩyo nĩyo ĩkũgerete mwena mũru kuona barabara ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwakwo. Nissan nayo ngwĩciria yuma na nĩ getha ĩkũigaga ĩkwendaga kũrengera handũ he haha he andũ mabatiĩ gũthiĩ kũgera harĩa mbere harĩa kĩrĩa harĩa kwa mbaũ stage ya mbaũ no rĩu Nissan nĩ ĩkwendaga kũiyĩra mwena ũyũ yamba yahingĩrĩria mũndũ wa nduthi mũndũ wa nduthi eciria amĩũke mwena ũyũ wa ndereba nĩho rĩu ndereba nake nĩ kũingĩra kũingĩraga agũtha mũndũ wa nduthi mũndũ wa nduthi atuĩka wa kũhurũka hau. Hau Nissan ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Nissan ndĩngĩgera no nduthi no ĩgere na OCS nĩ erĩtwo maita kadhaa na nĩ hakuangĩte andũ nĩkĩ mũtararora. Oho ningĩ nĩmathingatĩte waki wa barabara ĩyo kũhanyũkio nĩguo kũnina mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kũrũmĩrĩra mũhatĩkano mũnene barabara-inĩ ĩyo. Ũguo bara ĩrathondekwo ĩ, hena diversion ĩthondeketwo harĩa mbere na ti gũthondekwo nĩ ĩkoragwo ĩho nĩ andũ magere rungu rwa ndaraca mathiũrũrũke nĩgetha mahote gũthiĩ na Nairobi. No nĩ ũndũ wa matereba gũkorwo mena ihenya ĩ, makenda kũiyĩra bara kũrenga nĩgetha magĩkerie tugaga nĩ gũthũkũma na ihenya. Tũtũraga twĩraga andũ a Kenya mathondeke mahiga ngari citiga gũpenya gũpenya OCS ahũrwo thimũ nĩ okaga na akoya andũ na magathiĩ. Andũ gũkorwo makĩonio diversion no makarega kũbuata na magakorwo makĩgera tũcĩra tũu twa kweheria mahiga magakorwo magĩcoka na Nairobi kũrĩa ngari na nduthi na athii makoretwo makĩgũthwo mũno na tũgaikia rĩtana kũrĩ mwene kandarathi no akorwo akĩrĩkia bara ĩno na nĩgetha mĩtino ĩyo ĩkorwo ĩkĩnyiha. Ona kũhana oro ũguo, amwe nĩmamenereirie gĩko kĩu gĩa gũcinwo kwa ngari ĩyo makĩũria mũingĩ gũtiga gũtongorio nĩ marakara na thengia wa ũguo kũrũmĩrĩra njĩra cia watho. Wega gwetagĩrĩra thirikari tondũ rĩrĩa andũ moya watho moko-inĩ kũrĩ na andũ aingĩ marathiĩ hathara ta rĩu ta mwene ngari ĩno arĩkia gũkorwo ĩgĩcinwo nĩ athiĩ hathara ũndũ atekũĩ na nĩ ndereba wake uma na mahĩtia koguo andũ magetagĩrĩra na nĩgetha ũrĩa wĩna mahĩtia agatacũkĩrio ikinya rĩhiũ gũkĩra gũtwaraga andũ hathara. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto gũkũ namo matigari ma ngari ĩyo makĩkururio nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya King'ero. Ta rĩu ngari ĩno hena andũ moka maruta mĩrango, maruta itĩ, maruta nginya waya, nĩwona? Na hati ndinona mũndũ wa nduthi ona ũmwe, nĩwona? No tondũ nĩ mũndũ wa nduthi wagũthwo ithuĩ tuoka kũrora, tuona hena andũ megũkaga kũruta mĩrango, nĩwona? Rĩu niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ thirikari ĩgekaga ũndũ wa haraka, magatigaga gũcirũ rĩrĩa mũndũ ahurũkire nĩguo maroka, nĩwona? Tondũ andũ a nduthi to maũndũ mothe mekaga moru. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.